Lawrence Munyeki ona kana atutigite pole sana ni andu ingi muno maracakaya na mari na kieha no tukumahe ndumiriri take twambe turore kiugo gitu kia muthenya mutho ndahe kiugo nderwa atiriri tutigathome maundu maingi taheo ni Archbishop Harun Garuya aroiga atia muthuri ucio kuria nere murukana ne thufuki iwe mai mahiu mai mahiu iru ikaraga mai mahiu ni ndi mungetia ngithiere Archbishop President kule kudu gitu mai mahiu geithe kama nende wa Garuya Junior auga tuthome ibuku ririke Thaburi 51 kamuhari ga 10 no yugaga atia Ngai nyumbira ngoro itari na giko oguo tu Ngai nyumbira ngoro itari na giko oguo tu Thaburi 51 kamuhari ga 10 Ngai nyumbira ngoro itari na giko oguo niguo andika na cio ni Archbishop niguo tuge Ngai arathime ciugo ciake na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũre rĩtwa rĩgocagwo tene na tene amen Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ithuĩ nĩ tũcenjagia God is good all the time and all the time God is good and that is his nature Mungu ni mwema kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema Ken wa muthithini ajira atiriri rwimbo rũu nĩ rwa Elijah Miller good tumete kuraya tugikinya haha ti undu wa hinya witu no ni hinya wa Ngai ni hinya wa Ngai ti hinya witu njoroge tukinyitie haha ni hinya wa Ngai na miaka 10 na mwini ungi nake akaina akanjira atiriri mwini ucio aranjerire atia aranjerire tuturagio ni kweyumia etagwo Sir James ngitha cia Ngai ino ndikwenda mundu ngoro na ihenya no nginya rugaruge tari karege tarona Nyambura wa Kabuya akirugaruga hindi ya magetha smart no kurugaruga kuu no nginya rugaruge kidogo to nginya kirugaruga wagetha umuthe mwina wenduri na mugeni ni na mugeni umuthe ndoko magatheti nieri ndoko magatheti ona twarikia kumuramura magatheti ri tugukorwo na mundu witagwo Benson Munana ndamuona Benson Munana ni CEO wa company itagwo Fahari Homes ukora ri memerekia murihire ni agutira ndikimena kio na mundu angigira na kindu no ri ngigithia kindu thutha ucio tucenjie nguo ithuĩ twikire twarafa tunyatha t-shirt tugwe kiharo gitagwo Inoro Rushini Stadium mutuhe cia mathako twathi Inoro Rushini Stadium ndikoragwo ndi wika tukoragwo na captain to Festus Lango twacoka twakwa na super lady ugwitwo mugure wa Karuiro na no munani ogwite Kaibaga 1 ndokwa ni kule Kaibaga Nyandarua Kaibaga 1 nake Festus kwa ni kule Ngorika no na Ngorika ya Karau kwa Paul Waiganjo kwa Nyandarua na nini ndi interest Nyandarua ru no muthi rucine ni Nyandarua muthi gukona Nyandarua team Nyandarua yes. Good riu njoroge ri one ndiri ni chini ratura atiriri turari twambiririe kwandikirwo thigari tondu kuma mwaka wa 2022 miaka 3 mithiru Kenya gutire kwandikwo muthigari ona umwe ni kurari no horo wa kwandika thigari kwandika wira thigari 10,000 no mundu gwitwo Haruni Mwauri ni arahotire guthii gotine tondu ni kuri na ngucanio iho na igotire ramuhe orders cia kurugamia wandikani uyu hena ngucanio iho gatagati ka anene a borithi na kamitiri irauraga maundu ma borithi ni wetagwo National Police Service Commission iguru rigie riri no we na hinya wa kwandikana kiwatho ni munene wa borithi kana ni commissioni ni munene wa borithi Douglas Kanja araiga atiriri ofisi yake koragwo independent na ndigeneana wiyathi ucio yes nake mundu gwitwo Yuda Komora uyu niwe uratongoria timu ino ya National Police Service Commission araiga atiri ithuĩ turenda andu kwanja mathima apply kugerera kuria mitandao-ini macoke moke tumekithie interview thigari ciothe Kenya cirihagwo mushara wa ciringi bilioni 60 payroll yao ona mbeca icio no ireka atia no irarehe thina tondu he mundu renda gukorwo ni ora control nyamu iyo gigatiba ri no wagirirwo ni kwandika thigari wira ni munene wa thigari kana ni commission ni kio jaji ararugamirie yo ni tugutarirwo ni ru igotire riagire gutwithania atiriri by then no ni riagire gutaura watho riu ni ritana taura ria augire atiriri mutikambe kwandikana abai murugamio wandikani murata waku ugwitwo David Maragari David Maraga ni waigua ni eraniro ria gucenjia bururi uyu angigathurwo president arauga atia
nä aragire na kä ama kä retwo United Green Movement nä karugama nakio na Maraga nä aheanä te ciĩra irä ko cio å rä a ageka nä agatigä rä ra atä rä rä nä arå mä rä ra kä ndå gä tagwo gatiba ya bå rå ri nä tondå wa kä hoto. Kambini ciake arauga cigaria å horo wa justice and fidelity to the constitution. Giti kihoto na kurumirira gatiba nimo maundu maria agekirira gikorwo ni agathurwo gutika president wa gatandatu wa bururi wa Kenya. Jaji David Maraga ari mucirithania munene na niwe wakanjire githurano kia 2017. Ino likane gya kanjiro gutuika gicokerwo uyu niwe wakanjire na ni akaruga mari 2027 ngai atukinyeria. David Maraga, President David Maraga. President David Maraga. Yeah, no rigire. Neraigire. Aya, gazeti ya The Standard iratira atiriri. Nitwikorete na gathina. Ko kiharo gitu kia ndege kia Jomo Kenyatta. Taone ke gwathie na mbere. Tugwika uguo mundu witagwo akoragwo na passport ya British. Etagwo Da Mata dos Santos. Mundu rumwa miaka 28. Akahitukira ha kiharo gitu kia ndege kia Jomo Kenyatta. Akirobita pita. Kumbe bagi ni ciake na mirigo-ini yake akuite cocaine ya mamilioni ma mbeca. Arathie aranyitirwo London. Ito London ni mekumuria atiriri. Tondu wina ndawa ici ciothe wagera ku. Haya. Arauga ndauma Kenya na ndagerera wagerera kiwanja-ini kiu na matinona. No nä twarehero mbica cia CCTV haha nginya bagi igicekwo na akahitwo kuratuka nä gå teithio arateithirio nä mä kora ĩkoragwo kũrĩa JKIA mä kora ĩna uniform ĩtuaga nĩ borithi. JKIA Njoroge rĩ kwĩna andũ metuaga nĩ security. No ti security. Ti security nĩ agũteithĩrĩria mä kora ĩhĩtũkie indo. Mwanake kũhĩtũkia cocaine ya mamilioni ma mbeca ĩranyitĩirwo Ngeretha London. Na nä kiwanja giki kia ndege no nä gĩikaru ũru mũno hende ndarĩ kuo tukanjũria kũrĩa ndĩrathiaga kaba kĩngĩ athondekirwo ũrĩa kweragwo. Kiwanja gĩkĩ kĩhana rĩrĩ nona kũndũ maganjo kĩagĩrĩire gũkorwo ti gũthaka ti kiwanja kĩega koja mwena ũyũ rĩu wakĩrĩa rĩ he mwena ũrĩa wakirwo hĩndĩ ya Uhuru Way parking na international mwena ũrĩa nĩ mwega no mwena kamwana gaka kangi terminal ciongererwo hĩndĩ ya Uhuru kau kange nĩ koru nĩ gacambu nĩũrona kĩaga kĩa ngũkũ gĩtarĩ ngũkũ nĩ ta kĩaga kĩa ngũkũ no gĩtirĩ ngũkũ irarĩithĩrio na tũnyamũ tũngĩ mũndũ athinda akĩigĩrĩrwo hau nginya horo wa nĩ ndĩrĩ mathite makĩheragia ũhoro wa kũruta iratũ bete no arutithirio iratũ nĩ ũrute iratũ ũrute mũcibi anga wĩke atĩa maũndũ maingĩ ma rwenda kuga ndanarutithio iratũ nigetha nginya hĩtũke na drugs ici but anyway no igua nĩ gũteithio arateithirio handlers in uniform and plain clothes aided by handlers in uniform. Ine ratucambithia muno igatuma tuanjike kuoneka atiriri he kiharo giki kia ndege na nikio the busiest in East Africa. Na ũndũ ũcio wekĩkire mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ icio tũtigũkĩhe mwĩroreri makĩria Njoroge nĩ ũndũ wa mathaa tũgũcirora icio nĩ tũgũtenderia nĩgetha Ciro wa Mĩharatĩ aigue wega Margaret Thithi arĩ United Kingdom aigue wega Wambũgũ wa Kanoruwe kũrĩa Rũai na mũndũ ũgwĩtwo Mũrage wa Jimrad Global Securities. Na Ciro wa Mĩharatĩ hau haha hathondeketwo wega barabara ya gũcokana na kũu macinari gũthiĩ ũguo hathakarĩte mũno bara nĩ thondeke wega mũno kĩndũ ndĩronire marekereirie nĩ kamũnanda ke harĩa Manunga kamũria harĩa Manunga nĩgetha mbie kwambatĩrĩra hau ũguo rĩ thikũ ici ng'ombe kaitwaragwo mũnanda aca hatiganĩtio hena gĩthaka hena gĩthaka mũndũ no ehithĩrwo hau nĩ ngũgũra gĩthaka kĩu geithie Ciro wa Mĩharatĩ gĩthĩka mũno ndio wamũgeithagia good morning guys. Yes, good morning guys. 2248 no namba itu SMS ugenda gutwira kaundu kabisa. Yes. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ
ni njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Igoti rĩa macira ma wĩra nĩ rĩrũgamĩtie woyani wa makurutu erũ a borithi ũrĩa ũrarĩ wambĩrĩria Jumaa ĩno nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ wa gũtetia mũbango ũyũ ũgathikĩrĩrio na gũtuithanio. Mũcirithania Helen Wasilwa arutĩte watho ũyũ na akoria arĩa othe mathitangĩtwo matemanie macokio mao ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Cira ũgacoka igoti-inĩ tarĩki 21 mweri ũyũ gũthũrima kana mĩena yothe nĩ ĩrũmĩrĩire mwerekera ũrĩa igoti ĩrutĩte. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa borithi na komishoni ya motungata ma borithi nĩ maraiguithanĩirie gũtabania mĩhang'o ĩno manyitanĩire na itanya rĩao rĩrarĩ kũimbaimbia rũhonge rũrũ rwa ũgitĩri na maabithaa erũ 10,000. Shukrani za dhati pia ni kwa wanabendi wetu ambao wameweza kuhakikisha tuna muziki wa kutosha. Ni vikundi ambavyo vimeweza kumaliza kupita mbele ya Mheshimiwa Rais, bila kukisahau kile kikundi cha mwisho speciali ambacho kitajiunga na kikundi cha S chini ya Parade Adjutant Bwana Wilfred Munuve. Gwaride hili Ndogamano gatagatĩ-inĩ ka ũtongoria wa Kiambu igũrũ rĩgiĩ kũhotoma kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ thiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa gĩcunjĩ kĩa ambunge kwendekithia thirikari nene ĩiyũkie rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ amu thirikari ya Kiambu nĩ remetwo nĩ ruo. Maya mokĩte rĩrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu rũreganĩte na ndeto ĩno rũkiuga atĩ motungata kaunti-inĩ ya Kiambu no marathiĩ na mbere ta ũrĩa kũbatiĩ, no na nĩ hĩndĩ magacĩrĩte makĩria tarĩa tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Macewadia wa Mũrĩithi. Koromerera riboti cia magigi na kumakania iria ikoretwo ikiumiria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Gĩcunjĩ kĩa ambunge kaunti-inĩ ĩno nĩ kĩumĩrĩtie na gũkũmithia wathani wa kaunti ĩno rungu rwa gavana Kimani Wamatangi, makĩũria thirikari nene kũiyũkia ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu amu nĩ ĩremetwo nĩ gwĩka ũguo. Kahinda karaihu nĩ tũkoretwo tũkirĩte tũtikerwo nĩ siasa kana nĩ maũndũ ta macio, no mũthĩ tũgani tũkumĩra nĩ ũndũ wa ikuũ nyingĩ iria ironeka thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ ma Kiambu. Hospitali za Kiambu County zimeisha na zimekufa. Akiwa ziko ICU ni gonjwa kabisa. Mayoreto nĩ marakara ambunge ya mugĩte rĩu matigũkira rĩngĩ amu kwa mwari gũkĩũra kwa mũkiri kũorire tene. Wathi thibitarĩ cio nyene gũtirĩ na ũrigitani ũrathiĩ na mbere. Thibitarĩ cia private rĩu nĩcio itigĩirwo mawĩra, tondũ mũndũ nathiĩ thibitarĩ na gũtirĩ na ndawa egũtũmwo chemist. Ũguo nĩ biacara cia pharmacies irathondekwo nĩ county government ya Kiambu. Makĩerekeria mĩgwĩ kũrĩ gavana Kimani Wamatangi mamenereirie wathani wake makiuga ararongoreria maũndũ matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ ithenya-inĩ rĩa kũhonokia mĩoyo ya ciana, atumia na athuri arĩa marakuĩra thibitarĩ-inĩ makĩaga motungati. Na the governor has been undermined. Akoretwo ngathĩtie, ndarenda gũthikĩrĩria, ndarenda ona mĩcemanio yake ũngĩthikĩrĩria rĩo thĩ akoretwo agĩka publicly akĩaria atĩ ndangĩrĩha mũndũ ũtarĩ wĩra, but agreement iria marĩ nacio na aruti acio a wĩra no regete kuona his part of the bargain. So we are telling him it's no longer business as usual. Angĩkorwo county government ya Kiambu nĩ remetwo wĩra wayo wa thibitarĩ, Ministry of Health take over thibitarĩ icio to manage nĩguo tũhote kũgitĩra andũ aitũ a Kiambu. Ibida-inĩ o rĩu thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩreganĩte na ndeto ĩno ĩkiuga ici nĩ ndeto cia mabeni na maigĩrĩra na atĩ ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ bĩndĩ ũgacĩrĩte ona makĩria. I want to confirm that all services are going on in all our hospitals. Today we have come here to Kiambu Level 5 Hospital to confirm and show that Kiambu Level 5 Hospital is operating normally. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Kiambu Patrick Nyaga, bĩndĩ ya icera thibitarĩ-inĩ ya Kiambu Level 5 augĩte nĩ wĩigĩrĩrĩki wa county kũbe mũingĩ motungata ma ũgima wa mwĩrĩ. And I can tell you authoritatively, for every 1,000 babies we take care of here, less than 10 is what we lose. Na kuona rĩrĩa ndegwa igĩrĩ ciarũa nyeki nĩ yekoragwo ũgwati-inĩ, mũingĩ wa Kiambu ũkũthiĩ na mbere na kũbinyĩrĩrĩka nĩ ngucanio cia ũtongoria, ũma wa ũgacĩru kana ũbotomu wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ ũkĩthiĩ na mbere na kũingĩrwo nĩ nduma.
thutha wa mugomo wa makiria ma mieri 3 wa arigitani kaunti-ini ya Kiambu, riu atongoria kaunti-ini no nimeumiretie na kuga ciigana ni ciigana makiuria thirikari nene kwiyukia motungata ma ugima wa mwiri kaunti-ini no niamu niremetwo ni gutungatira aikari ma Kiambu. Ngiribotera Inoro TV desikaro-ini cia bunge kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi Wadia wa Mureithi. Na ni wega muno Masi Wadia wa Mureithi ndio wa ripoti iyo yaku. Aruti wira honge-ini itiganite cia ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nairobi ni maratafanirie mirurungano ya thayo magitetia kwaga kurihwo mishara yao kwa hinda ya mieri 3 riu magituikania barabara cia Nairobi makuite ifandiko ironania kigiriko kiao maugite ati gutire ona nduru igirite mihuko-ini yao na thutha wao kugeria kwanania na Governor Johnson Sakaja utire umithio monete ta uria mandikito wa mohoro gwitwo Maina wa Kihara aratariria. Magituikania barabara itiganite guku mucii munene wa Nairobi, aruti a wira ruhonge-ini rugima wa mwiri maugite matikuumiriria ringi kuona marorete mweri wa kana matari maramukira mushara wao ona thengia wa thogora wa muturire guthie na mbere na kwambatira. These other unions, they have their pending CBAs which need to be signed. Nothing is happening with the county. We sit, we negotiate, but nothing happens. So as we speak, as at today, the 10th of October, so tunasema tunadai 4 months because we worked yesterday. Leo tumeamkia job tukikuja hapa 4 months. Mamwe mama teta mao ni kwaga kurihwo mishara, kwaga kwambatirio ngathi cia kiwira ona thengia ukoro magitungata kwa ihinda ria miaka mingi, o ndumwe na kwaga motungata ma urigiti rungu rwa mubango wa SHA makiuga matire na mbeca cia marihi. Naguo uhoro wa kwambatirio ngathi ucio naguo ni undu umekete mate kuiganania, amwe makahaicio ngathi na aria angi magakorwo matihaicitio ngathi, amwe ugakora ona aria marandikirwo thutha wa aria marutite wira miaka mingi, amwe maiguru wa aria mandikirwo makiria ya miaka 10 mithiru makoretwo andu makihaicio ngathi undu utaigananitie. Rĩrĩa mushara wacererwo wakinya tarehe date 9 okorwo SHA nĩ ndini na ndĩremitĩtwo no kũgwegwaga. Mararakitwo ni kira marauga ni ati ona thengia wa thirikari nene kurekereria mbeca ici kuri thirikari cia matura gutire ona ndururu igirite mihuko yao, makiuga igeria ria kwaniria na Governor ritire umithio rirehete. Makoretwo makiuga ati ni national government itaramahe mbeca in time, no ithuĩ ũguo tũkuga tũtiũĩ ũhoro ũcio, tũĩ employer witũ nĩ Nairobi County na kwoguo marũrũ maitũ mothe matũkũyũ maitũ mothe tũkũmaroria tũmaroreirie county government. Gukire uguo thirikari ya kaunti ya Nairobi ni rekereirie ndumiriri ikiuga ni rikitie kuriha mishara yao otiga mushara wa mweri wa kanana na wa kenda. Ndumiriri ino ikirekererio ni mumemba wa kamiti ya kigina kaunti ya Nairobi Charles Kerich. Thutha wao kuneana mateta mao kuri wabici ya Governor Johnson Sakaja maugite mutaratara no uria wakurukaga haha okiroko gwathira ogina riria Sakaja arihingia mateta mao. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Maina wa Kihara. Nega muno Maina wa Kihara ni ndo ripoti iyo yaku. Ningwenda tambatu kire tugicokereria nigo kumenya kwina andu eri a Kenya manyititwo migwate kule bũrũri-inĩ wa Uganda na riu thirikari ni rero irumirire nigetha marekererie ici tugicokereria cio reke tambatu kire rohani mani mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. After graduating, I've tried looking for job opportunities. I've sent several applications, but I didn't get any chance. So now I am working as a mama mboga after missing the opportunity to work in my career field. Nilichagua kwa mama mboga juu chakula ni kitu watu wananunua kila siku, siwezi kaa nayo. Nikilala kiasi naona naweza rudi nyumbani, and I don't want that. I want to be independent and take care of myself and reach where I want to. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
muthenya wa kana tariki 2 wa 10 mwaka uyu kwambiriria thaa 2:30 nginya thaa 3 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na Kamau wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni wa Njiko Njoki kuma Milescope Ventures Limited deretini ya wendia wa migunda. Aya, tunaanza pale bila katikati. Rasmus anaanza, anamtafuta Bruno Fernandes Kipto. Bruno Fernandes anamtafuta Maino Kipto, kijana kutoka Marakwet. Maino anamtafuta kule, huyu ni Marcus Rashford Kivit anakwenda, Marcus Rashford Kivit anapiga kule, crossing ndani. Anajiita Rasmus Olam Kiptonoi. Ameweza kuiongoza ile timu bao 1-0. Dial *811 404# to get Manu as your skiza tune. Ni wega muno ni ndo guthi na mbere guikarania na thio kunyitwo migwate kwa a Kenya eri mari bururi-ini wa Uganda ni kururumurite kayuka anyititemi ngurani makienda thirikari ya Kenya kuingirira nigetha aria manyititwo marekererio. Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen mwena wake arauga ati thirikari ni rarumirira ndeto ino. Mwandiki wa mohoro gwitwo Francis Garoya ni uri na horo makiria. Thutha wa a Kenya eri kunyitwo migwate mari bururi-ini wa Uganda, Reu ikundi cia kuhuranira ihoto cia muingi ni ciumiritie na gukumithia ndeto ino makienda thirikari ya Kenya kugitira raia a bururi wao. Ministry of Foreign Affairs inayoongozwa na Musalia Mudavadi atoe taarifa kwa Wakenya na kwa na East Africa, awaeleze hawa watoto wako wapi, kwa maana jukumu la kwanza la serikali ni kulinda maisha ya Wakenya. The circumstances surrounding the abduction raise serious concerns about safety of Kenyan citizens in Uganda and the potential collaboration between the Kenya and Ugandan governments. Marauga giko giki ni kiumburite ciuria ciigi a Kenya aria maceraga bururi wa Uganda. Oho ni maheanite mukana wa kururungana nginyagia baruthi-ini cia Uganda agikorwo eri aya matikurekererio. Our demand this evening, we give unconditional terms to the government of Kenya that the 2 Kenyans be released immediately. If this doesn't happen, we'll descend on the Ugandan embassy tomorrow. Akeria na andiki a mohoro mucini wa Nairobi, memba wa kiama kia mawakili LSK Steve Bogua niorotete thirikari ya Kenya, Tanzania na Uganda kuona makoretwo makirite ki riri cieko cia unyitani migwate ciehereirie mabururi-ini maya. Akahinda gathiagu kona activist kuma bururi wa Kenya mathie Tanzania magaikio ngono. Tuonire Boniface Mwangi na mawakili angi, some of them ni council members thiini wa kiama kia mawakili magaikio thiini ndu wa guthii gutetera andu aria ma oppressed. Tukona the same thing iki happen kuru gwitwo Uganda, tukona the same thing iki repeat mabururi-ini maria mangi Africa. Ona kuri o uguo, minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen augite ministry ya maundu manja wa bururi ni irarumirira ndeto ino na ni ikurekereria ndumiriri yao ica ikuhi. Like some of the Kenyans who went to neighboring country, I want to assure you that the Foreign Affairs Ministry is handling those issues and everybody will be accounted for. It is the duty of the government of Kenya to protect its citizens in any part of the world. A Kenya makoretwo makinyitwo migwate mabururi-ini turiganitie na riu gitaro kia irathiro ria Afrika kironekana ta kimamo kia unyitani migwate na ukiria wa aria mararegana na wathani wa aria mari iturwa-ini. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Francis Garoya.
Nĩ wega mũno Francis Garoya nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku na nĩ yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Mohoro mangĩ na njĩra o teo kũmamũkĩra na ciahanda thaa 5 hĩndĩ ĩkoragwo arĩ tabarĩra wendete kana hĩndĩ ya tabarĩra wendete ya uge waku. Ĩno nĩ ĩngĩ wendete makĩria itagwo Inooro Rũcinĩ. Karibu sana harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri na nja wa bũrũri. Nĩ ngwenda kwambĩrĩria harĩa YouTube. Mũthĩ kwambĩrĩria na YouTube. Dakika yanyu ya YouTube ndio hiyo. Jane Kafue, Ann Georges, Mũrũto Peter Matthew, Dan Wado, Ann Georges, Monica Kamau, Mary Hector, Jane Kafue Origi, Joel Kimani, Jeff, Mũndũ gwĩtwo Patrick Macharia, Mandhush, Mũndũ Simon Njoroge na Mũndũ gwĩtwo Joseph Buthia, Wacuka Ruth geithĩka mũno Mũndũ gwĩtwo Hasana wa Kutus na mũndũ haha ndĩrona rĩtwa rĩake etagwo Peter Thuo na mũndũ ũngĩ ndĩrona etagwo Peter Kimani na Sir Edward Ng'ang'a wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Elbagon. Good morning. Haya, andũ angĩ matũmĩte ndũmĩrĩri nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Wanyaki wa Ratiri, Reverend Njoroge wa Gwandarũ People's Church geithĩka, mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo John Njoka Kimani, ithe wa Njeri kana ithe wa Kimani wĩ harĩa handũ hetagwo Gathanji. Ngethire andũ arĩa marutaga wĩra handũ ndĩrakorire hetagwo Cats Kinyozi harĩa Gĩthũngũri mekĩrĩte Inooro Rũcinĩ. Linus Marangi geithĩka mũno, John Kifuna wa Torito Kia Gardens geithĩka mũno na Karuri wa Faragwe. Pole sana ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrucakaya gĩkuũ gĩa baba wanyu ũrĩa mũkahurukia mũthenya wa rũciũ kũrĩa Kutus na ũkanjĩra mũgakorwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo mathiko magakorwo kũrĩa Kariara ACK Faragwe kũrĩa Kianjiro sublocation. Pole sana mũndũ gwĩtwo Karuri wa Faragwe. Mũndũ gwĩtwo Karanja wa Ndung'u wa Knoxville geithĩka mũno ranjĩra akũgeithirie Kamau. Mũndũ Pro Karanja geithĩka mũno, Jeanette Gatahi geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Dr. Paul Kifisho ũraiga nĩ ũrakena mũno. Unashukuru ukituona tuko buheri wa afya, tuko wazima kama kigongo. Nĩngwenda kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ mũndũ gwĩtwo Triza Munyaki tũrutaga wĩra nake gũkũ. Baba wao gwĩtwo Lawrence Munyaki nĩ amatigĩte no tũgũthiĩ na mbere na gũthiĩ kũheana nĩ tũra mũndũ gwĩtwo Triza marĩ na family yake makĩria mwarimũ mamu wao mwarimũ Mrs Munyaki marĩ kũrĩa kũrĩtwo Karago-inĩ kũrĩa Ndaragwa. Poleni sana hĩndĩ ĩno mũragirĩka nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa baba wanyu na tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩrĩra Triza kana tia Kamau tondũ Triza rĩ nĩ our colleague na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ amenyaga arata ake hĩndĩ ĩrĩa era kaũndũ ta gaka. Ĩĩ tera muno wa Karago-inĩ kũrĩa Karago-inĩ kũrĩa Ndaragwa. Hakuhĩ na harĩrĩ director witũ mũthĩ etagwo Lydia wa nyina wa Joithi. Umĩte na Mangu rĩ ũgwĩtwo kwa Lydia wa nyina wa Joithi hau Mũtanga coka ũkinya rũhu Karago-inĩ kwa mũndũ gwĩtwo. Pole sana Triza Munyaki. Twĩ hamwe mũno Wanjirũ mwĩyũmĩrĩria na mũtikoria Ngai kĩũria na ndero ngwĩre he Kim Gacehera tũrĩa tũhe mheshimiwa wao wa kũrĩa kũrĩtagwo Gatũndũ North wĩtagwo Kũrũria rĩ mũthĩ nĩ birthday yake. Happy birthday Muhesh. Aciarirwo mweri wa 10 mweri 3. Happy birthday Muhesh wa Kũrũria wa kũrĩa Gatũndũ North. Etagwo mheshimiwa Elijah Kũrũria wa kũrĩa Gatũndũ North. Birthday yake nĩ mũndũ wĩtagwo Kim Gacehe ajira. nĩ birthday ya Kũrũria mũthĩ. Kamau itakĩri gwĩciria atĩrĩrĩ hĩndĩ tũgatuĩrwo macira tondũ tũkarĩkia wĩra gũkũ thĩ na tũtuĩke a gũthiĩ igũrũ rĩ we ona tũgathiĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Ngai kaĩ ngagĩthiĩ kũ ndigagĩkorwo kũrĩa igũrũ niĩ niĩ ti niĩ mũgagĩka atĩ kũrĩa ĩnĩ Njoroge niĩ Ngai nĩ twendaine mũno na Ngai nĩ anyendete mũno. Niĩ nĩ ngathoma mohoro kũu kũrĩa rĩ niĩ nĩ ngathoma mohoro ma hinahi. Kamau ũrĩa wetuaga mwega kũrĩa erwogera kau. Acha niĩ wega wakwa gũkũ thĩ nĩ mũingĩ ma Ngai ndagĩtekera niĩ tondũ mũno na Ngai harĩa ndutĩte mũndũ ndĩrĩ wa kunyanĩra mũndũ. Acha gũkunyanĩra mũndũ acha kũbitire ĩtikuo nĩ kũbitire na Gĩthũngũ tarugera ingĩkwĩra nĩ rwa kunyanĩra handũ ingĩkwĩra no ndege tondũ rĩrĩ gũkunyanĩra mũndũ Njoroge nĩ mũkorwo muma kĩrĩko mũndũ athiĩ mũgarũ na kĩrĩko na ũndũ ũcio mũkũrĩkanĩire kũu nĩkuo gũkunyanĩra mũndũ tũgĩe na kĩrĩko njoke thiĩ mũgarũ na ũrĩa tũkũrĩkanĩire. Gũkunyanĩra ti ũrĩa tũigaga tũgwĩka kaũndũ twĩ ciana na tũgĩga tũtigwa kwĩra mami wacoka we ũkoiga kamwe gagateng'era weka atĩa nĩ watũkunyanĩra. Tarĩu he rĩmwe njigua andũ makiuga ũhoro wa gũkunyanĩra rũrĩrĩ na ũndũ ũcio nĩ ũritũhagĩra mũno ngarigwo ũrĩa ũngĩkunyanĩra rũrĩrĩ tondũ hatirĩ handũ harĩ haikarwo thĩ hakagĩa kĩrĩko nĩ gĩkĩ na gĩkanyuĩrwo muma nĩgetha wathi mũgarũ noguo rĩ ũkĩrwo nĩ wakunyanĩra. Ndirĩ ndaigua ũrĩ waigua
Acha. Ndiye ndaigua handu gikuyu gaikarire thi. Gikiuga njira ni no na gikiguithaniria nigetha we wa guthie njira yo riu gitwo mukunyaniri. Ndiye ndaigua. Kunyanira ni kindu ni guthie mugaru na kiriko kiria murikanire na mundu kuringana na meciria mako. Niguo na tarika kari turia nini mwakorwo mwikarite handu mukaiga kana mugeka kaundu mugeka kaundu gacoka riri ona utoritio gatengera mwarimu Kamau ni Kamau tariu Judas Iscariot ri ni mwe Judas githe mutie sore ya Judas uri ekire githe kunyanire Jesu na kwatuikite itigo kuga maita matatu atekete atia atamukanite ni kumukana to ti kumukunyanira ri Judas akanire Jesu kana akunyanire Jesu kirekanio kigane gukunyanira Fita no amukanire Fita Saint eni haya uyu wacokire gutuika ihiga ria na mathinda hana Jesu The Rock haya ni akanire Jesu na Jesu akimurekera na akimutua no ihiga yakoine ugo ni gaka najua athikirwo kuria Rome Basilica Peter ucio Saint Peter Basilica ne wega riu ri kiu ohoro wa kiugo ri ohoro wake kiugo ndukagethia mundu mwetu basi kengeithia ciro wa miharati tawde dona andika haha na ngeithia Ichaga Kiwan Mheshimiwa Charles Mwangi wa kuria Maragwa ireka muno Mheshimiwa no ngeithia Maina Baba muno wa muona na Mwaura Finsco ageithike muno Finsco Africa ageithike muno makiria reke nginyie hau tondu gwenda thayo na Wambugu director of communication kuria mwena wa Laikipia ranjira atiriri tugeithanie tumugeithirie CC wake wa health wetagwo Taiti na governor wake Joshua Irungu ndukireke na ningi ongerere ngeithi cia riri CEO wa Olin Sacco Mr John Gathige ni atugeithia rucine na andu othe Olin Sacco mugeithike rucine no turakuhiriria riri AGM thengio muno John Gathige CEO wa Olin Sacco kiama no rakirora wega mokete wega muno ndamonire Kiambu mena wabici Kiambu na haha town haria Koinange Street ri me hau Olin Sacco tondu gwikira turaikiria ri 1990 wariku 1990 ndari thukuru the Begwa Primary School Kiamba ona ndari kuria Gema Primary School yes na niguo riri 1990 mweri toyo muthenya to muthi niguo gwatigire gukorwo na East and West Germany ndarikanire mwarimu Germany ruthingo rukimomorwo Germany ikinyitana Berlin Wall goithio gwetia gukoragwo na East Germany na West Germany riu ni hindi ndingiamenyire maundu ndakiri mwana wa ngatha ndari o munini Jeremani yatuikire emwe 1990 muthenya toyo yo ni miaka 35 miaka 35 mithiru 1990 ndarikania history ni mwarimu Jagon niendete history na githweri thengio no tuhanane muthenya ndaigua kwaria ndukiaria aria ongei kutoke agora igwo kwaria aria ndathomithirio kiga githweri gitagwo riri Zumbukuku Zumbukuku ri nikuga atia ni mundu takona kindu tagwo situational awareness no mundu tarwa nginya ndaroga bara no wathiaga tu uguo ndaroga niki ki hau ona ndaroga ni yani hari ari ri ndaroga kiria kiho ndo nge Kenya matiukite Zumbukuku kwa situational awareness hau uri niki gikurigiceirie niki guthiurukiri hau uri ni uremenya ungithie kanitha ungithie kirafu ni wagire kurora kana hare hothe wathirwo wagire kurora kungioneka gwati ungiurira ku ungirora ha watiga no wona mwacimania nao uguo kana gaku keha no ure mundu akoragwo na kana karoraga angi matiroraga thank you muno na nda support ni muthuri ugwitwo Reverend Esrom Kamau ohoro wa JKIA aranjira ona kiarari kuo na ni aronire nikigigi ti kundu kwega gwa bururi niki wanja kina gicono kindu gatwarie twatha cia thira na ndakana tafai dina sara ndakana tafai ndo kwigana matha turasekere na gatheti ya The Standard na gatheti ya Daily Nation
Teke Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio ni njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako guku bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Nyitarĩra na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũgũre wa Karũirũ na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa gatano tũkũige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Thĩinĩ wa Inoro TV. Kayaku, ũgũkorwo na thayũ. Rĩu nĩ aramenya rĩu mũirĩtu no ahote gũcindana nani. Wewe tu no ũhota gũthondeka maũndũ maya. Nikus. Right now governor ndarĩ in his right mind. Karen, rekia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Joma nĩ ũhoragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ ũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Jerry. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na Ndegwa Mapesa. Amuka. Amuka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na gavana. Niĩ na tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yako. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Uge waku. Ũyũ nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Yes Kamau. Nĩ kwega Njoroge wa Gĩthĩnji. Atiri ndũngĩ nĩ kũingĩra ngathĩti-inĩ. Na njĩtĩkĩria ngeithi andũ a kũrĩa Kilgoris mageithĩke mũno mũno. Rũciũ andũ a Kilgoris rĩ mena ageni kuma kwa Orange Sacco. Good. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ arĩ birthday ya Mheshimiwa Kũrũria rĩ wa Gatondo North. Niguo gũkwagĩrĩire gũkorwo nĩ ũmũthĩ by the way ũmũthĩ niguo gũkwagĩrĩire gũkĩona makurutu marĩa mekũingĩra kũrĩa Kĩganjo matirĩirwo matuĩke maabitha a borithi no rĩu matikuoywo tondũ Mheshimiwa Harũni Mwau nĩ arathire igoti-inĩ gũthitanga tondũ kwĩna ngucanio gatagatĩ ka mũnene wa borithi Douglas Kanja na National Police Service Commission ya nũ mũnene nũ ũkwandĩka thigari ici
nitahena ngucanio eho gatagati ka National Police Service Commission na National Police Service na one ngucanio eho Njoroge ya nu munene nu kwandika thigari ici Harun Mwawara githigotine igotire rauga undu ucio ni warugamio riu gutire thigari ci kwandikwo no menye rita ria mwico twandikire thigari hindi ya thirikari ya Uhuru mwaka wa 2022 kuma hindi yo tutire twandika thigari turenda gwo twandike thigari 10,000 thini wa National Police Service ire thini wa National Police Service Commission aya ni wadora makoragwo thini wa body iyo twina Inspector General wa Borithi Douglas Kanja na deputy ake Eliud Lagat wa Kenya Police na Gilbert Masengeli wa thigari cia IP twina Mohamed Amin uyu wa DCI na twina Banis Lemedeket NPS Accounting Officer naguo mwena wa raia ri tatwire ni ya koramu ya gatatu mwena wa raia ukoragwo na riri ukoragwo na Yuda niwe ucio Yuda Komora na vice chair wake witwa Colette Suda na CEO witwa Peter Lelei na ni hari members yagita Angeline ya Milton ya Miton Edwin Cheluget Benjamin Mai na Paris Muthoni mwena wa borithi ri riu uyu wa Kanja ri makoretwo makiuga atiriri oneyo mafatie gukorwo makiandika thigari oneyo mafatie gukorwo na payslip ya borithi not commission ti mwena uyu ungi wa raia tondu maraiga atiriri mabitha borithi nio moe kiria marenda nio moe muthigari arendwa akorwo hana atia nio moe kiria gitumaga muborithi akorwo akirwo atia akorwo muraihu akorwo na hinya wa mwiri acio nio moe ngucanio no ni thiete nginya gakinya metha-ini ya president ni nguririkana na hindi ya president ari Mombasa ri ni atire andu acio othe na kemere kwenda meke atia maiguana matire maiguana waziri munene wao gwitwo Kipchumba Murkomen ari kuria na Ikuru ni augire ni agucemania nao nigetha manine ngucanio eno ira riu irathire nginya igoti-ini ungirora haria page 5 Harun Mwawara arathitanga na araheo orders Mwawara mubunge wa tene wa kundu gwitwo ari wa Kombaithe Kibwezi kana Dira Kirome gwetwo Kirome yes Kirome riu ni arathire igoti-ini na igoti riramwitikiria twambe turugamie woyani wa borithi riu hau niho turi riu gutiri riu borithi makwagire kuoyo umuthi tuthiete ihenya matikuoyo tondu thigoti rirakiathanire matikoyo page 2 ri arata hakuhe a mundu gwitwo Ruto na Raila maraiga atiriri maikia maitho kabereri ni marona Ruto na Raila matiratigana na ntama guthie na mbere nginyagia 2027 nginya githurano gia 2027 ona mundu gwitwo Musalia Mudavadi ri akiaria me mathiko ma mundu mutigaire Dalmas Otieno ri Mudavadi ni arauga atiriri we mwenyewe thini wake ri ni kuri ODM thakame yake ni ri ODM Mudavadi ni guaroiga kogo matiratigana ndarikana NASA NASA hao ekago kwi maundu mataingiranaga na character ya mundu kana no rio ikaine kwi mundu ngiga NASA hao kwaja hindi athire bomba cia NASA hao ri yone kire undu funny anyway riu marari mathiko no ngirona bica-ini no mahuritwo ri hena governor wa kundu gwitagwo Migori ugitwo Ochilo Ayako hena governor na mutumia yake witagwo Agnes Ochilo Dr. Agnes Ochilo hena governor hena senator wa Siaya ugitwo Oburu Oginga governor Anyang' Nyong'o wa Kisumu na Raymond Omolo ria ni wetugiga PS wa interior itiguo tuthie page 6 bitareke twitikire atiriri hindi no marari guku ri ni maronanie me hamwe itiguo ODM ni aingirire thirikari ni tondu acio thindo ni andu ODM na Mudavadi ni wa thirikari etagwo broad based page 6 Njoroge ri Jeremia Kioni Mheshimiwa Jeremia Kioni ri ni ngumuona no wona Kioni muno the opposition is suspicious of Kioni ni gatheti mungethanire niramwikuwa Kioni ni arekuwo na ni marakurahe no itomire iratuma Mheshimiwa Jeremiah Kioni ekuwo niwe secretary general wa kiama gitagwo Jubilee na Kioni aorio araugire atiriri arorio kana weri urutagira Uhuru araugire ni ndi mundu wa moko wa Uhuru nuko na ndo marenda maramuhura ati tondu wa kiria araugire yes ndi mundu wa moko wao wa Uhuru riu Njoroge wa Githinji Kioni uri ekete ri Mheshimiwa Kioni ni arenda muno ni aratindika Matiang'i muno
enda Matiang'i aheo giti kana arugamirire akorwo muhiuria wa federal yao kiti gao president. But according to insiders, both Gachagua and Kalonzo are displeased with Mr. Kioni. Both who and who? Both Gachagua and Kalonzo are displeased with Mr. Kioni, accusing him of pushing an agenda that appeared to favor Dr. Matiang'i. Mundu to Kalonzo mena Gachagua ni marona atiriri. Mundu uyu Kioni niki kirato matindike Matiang'i uguo. Okete na Matiang'i na ditine na muno. Then undu ucio ngire andora marahura Kioni makoiga atiriri. Kioni is too outspoken. Ni aragia muno. Ni aragia. Kioni is too quick to criticize other principles. Ni atengeraga muno nginya kuhura ari angi. Kioni is too eager to push Jubilee's agenda instead of common ground. Andu hamakoro na kindu kimwe maiguithanirie mari othe ri. Kioni aroneka ta arenda gutindika tu kaundu ka undu umwe na niko ka Matiang'i. Na niguo ndu wa Jubilee. Nona? Rua yangiri. Matindike othe magwa ni mung'ethaniro. Etiguo? Ni mung'ethaniro othe. No Kioni ri ni mung'ethaniro na njira ciake. Haya, Kioni ari gakuga atiriri sensationally. Akiuga atiriri ni ati Gachagua ni tarenda guikia ni tarenda kwira Matiang'i aime Jubilee. Etiguo? Tagwe? On Tuesday, Mr. Kioni sensationally accused Mr. Gachagua of trying to strong arm Dr. Matiang'i into abandoning Jubilee during coalition negotiations. Aya, Kioni ni augire ati Mheshimiwa Gachagua ri ni arenda kuhuthira githuri. Strong arm neta githuri etiguo kia hinya kwira Matiang'i atiganie Jubilee. Haya, rure cigo irira Kioni araririe ri ciramakiria andu. Tondu Kioni ni arega kuga atiriri thome na githungu. Gachagua is a project of President Ruto and is simply trying to hoodwink Kenyans. Ati Gachagua akoragwe mundu wa Ruto chini ya maji. Kira reka ni kuhithania arahithania. Ti miario itu iyo ni miario ya mundu gwitwo Kioni. Na turamiruta gatheti-ini ya Umuthi ya Daily Nation page 6. No muthenya Friday mweri 3 mweri wa 10 mwaka wa 2025 no ndwa ndora mekira ndeto iria turaria TikTok. Gatheti iruga atiriri ya Daily Nation Njoroge thome wega utaure uringi. Kioni accused Mr. Gachagua saying he's a project of President Ruto. Mundu gwitwo Kioni araigire Gachagua akoragwe project kana akoragwe mundu wa Ruto kirekite ni kwihithania na kweria gutuhenia tondu hoodwink ni kuhenia andu. Iyo ni miario ya mundu gwitwo Jeremiah Kioni, Secretary General wa kiama kia Jubilee na mubunge wa tene wagwa Triza Munyeki kuria Daragwa. One. Na Daragwa ri thini wa county ya Nyandarua. Kioni ni araugire gorogo de mundu wa moko wa Uhuru. Ndutagira Uhuru wira. No he mundu mwe uhigireire muno maundu ni ma siasa cia guku gwitu wetagwo Professor Gitile Naintuli. Gitile Naintuli arigate professor. Athomithagia Multimedia University of Kenya. Arauga arora mwena wa Uhuru ri ni ura panic. Haya. Kabe Uhuru ena guaya. Ena panic. Tondu ni marona Matiang'i tatarendwo ni Gikuyu. Ucio ni Gitile Naintuli. Na ni marona atiriri ta mwena wa Gachagua ukite muno Gikuyu-ini. So mwena wa Uhuru ena panic ni gatheti tiga kundora uguo. Gikorora korerete ku. Professor Naituli also dismissed claims that Mr. Gachagua was undermining opposition unity. Professor yarauga atiri tiga ikuhura rigathi ati ni arathukia urumwe wa mung'ethaniro. Acha. Urumwe wa mung'ethaniro urathukio nu? Ne Kioni. Kana ni kuingira kwa Jubilee. Goria kiuria. Joria. He handu ruhana otwario ndeto cia uria kurerwo ati gukunyanira. He handu Jubilee yaritia nao na yangi ati tugekwa uno. Tondu Kioni arauga Jubilee ri Azimio. Jubilee discipline ya Azimio. Jubilee yarugamia Matiang'i ri ni yakunyanira ruriri. Haya. DCP girugamia mundu ngiri ni yakunyanira. Gathoni wa Mushabagi kana kiama kingiri ni akunyanira ruriri. Na akunyanira atia na niko kwaciritwo gukerwo ungigeko niguo wakunyanira. Ndidenyero agikana kiama akunyanira Gikuyu naki. Bethia ni tukwenda tuyuria giciuria ri. Gukunyanira andu ni gwika atia? Niko akumahingiria ciraniro. Kuti gukunyanira. Ni guthie mugaru no ria mwacirite. He undu uciritwo tha ici ni Gikuyu. Gikuyu mwacamanirie ku? Mwacamanirie ri? Na mwaririe atia nigetha gutuike wathi mugaru no guo
na wa makunyanira kiri kiria kirito muno tukurania mungejera uguo no ngene mungihaja uguo ndoria nä ithä tia andå oria nä megåkåigua haya page 7 rä må ndå gwä two Justice tene Chief Justice retired Chief Justice Maraga nä ararugåririe kä ama kä rä a karå gama nakio gä turwa kä a president nä aigä nä kä rä te nä aigire tene nä ararugama gä turwa kä a president nä aracaragia kä ama na aracaragia kä ama kä retwo United Green Movement nä we å cio akä nengerwo rä rä toci kana kä må rä tå gä te kä må rä kä må rä gä a kä ama na bendera ya kä ama kä u nä må tongoria wa kä ama kä u wä tagwo Neto Agostino Neto Agostino arä må mbunge Maraga aroiga atä a angä kahota araiga atä kä ama gä kä a United Green Movement kä ratwarana na maå ndå marä a wetä kanä tie namo megiä å horo wa values kana maå ndå marä a we etä kä tie naiguaga makä må twarithia na mbere å horo wä giä må rutä re mwega wa wä ra no må no kä rä a angä rora må no nä kä hoto na kå rå mä rä ra gatiba ya bũrũri ngoria kä haha Njoroge Njũria Maraga arĩ gä tumå gä thiä tondå må ndå nä arä kå rä ona Jesu arä må Juda o må ndå nä arä kå rä a Maraga ä timå gä thiä Matiang'i githä timå gä thiä rä u erä nä å rakunyanä ra å rä a å ngä tondå erä nä megå kä rå gama niä ngiugaga niä njä korwo njä kä tie atä rä rä må ndå athä mä nyanya ciake bara å kä twä re nyanya cia kå rä ihana twä thurä re nyanya iria ta rä u rä Maraga no ahå re Matiang'i no ahå re Maraga by the way ona ndiä ndaigua Maraga akäaria ndeto cia må ndå aragia maundu ma kihoto watho bururi ungithie matura maria mangä regions tondu kundu gothe ni kuri regions ri andu a region imwe matihuranaga no gikuyu-ini tuonaga tukirumania magikuyu ta Kiambu ki haha ri tarungirio Uhuru na Gachagua marorio ki na ni right ya kana arumiriri yao eri niki marorania ki na ni right yao nicio ni cia maigire tofauti aya ni andu eri tofauti ndubuate uri ukwenda na ni buate uri ngwenda taru Kiambu ki haha Njoroge eri wa matangio baneirwo Kiambu ki haha ni atongoria niki kiuru na Kiambu na ndi wakuo ndikwenda gucuka mai jikarire ihiga kurethwo ndeto iria cikuhutia riri atumia na ciana na family o kuhurithia tu wa matangi but the fact ararukirwo na njuguma taru facts iraigaga atiri ati kwi ciana ikuite thibitari you see that one does not matter kana ni governor kana no wihititie no ciana ni ikuite which is very serious ni kindu ni twagire kurora facts na kama hiria tureta gutigithukania issues na personalities bururi ni ukagira haya no amenya uria ni ahurukire uria wari mubunga wa Tetu AFT Nyamu ima na arakoretwo andika ibuku riega muno ni kuona ndaona haha riri mbica yake ni ndamui arai na miaka 86 FT Nyamu pole sana kuri family yake tathio kahora ngathiti-ini tathie page 10 ungioya rivu Njoroge taru umuthi njuge rucio ndikaroka ndungiuga uguo atikire uria tuyuragia ngwe ndigukire gukioya uguo tuge ati ndugoka ngwe njuge ngwe ni tariria ungigainge ya live ni njihurie kigone ni kigone ungigakuoya ri kuoya ni njuge atiriri rucio ndigoka na ndorio ri tuko kimoja nimeamua nipumzike igoti nä rä rathanire atä rä rä angä wä mwandä wä wä na kä hoto gä aku å thiä rå tha nä gwä kå ndå andå marutithagio wä ra na matigathiä rå tha å nginya må ndå wandä kä te wä ra gwaku angoo nä mwandä kä te maid kana må mwä te domestic manager ndägire rä twa rä a kå wä ta wä ra wake ndikona thä na narä ta å rä a må må igaga nä agä rä irwo gå korwo akä heo rå tha ona rwa mweri må gima na iko må tikå må he rå tha må må rä he mweri må gima extra nä kä hoto kä a må ndå wandä kä two wä ra gå thiä rå tha koguo angä korwo wä hau na wä mwandä ke na ndwä rä ga gå thiä rå tha å menye mwaka nä gå thira å rathira na mwaka wathira rå tha rå ticokaga thutha nä kå rarå raga nä kä hoto gä aku kuoya kå iyå ria rå tha å thiä leave na ndwagĩrĩirwo gũbutwo kana kuerwo hatua nĩ mũkwandĩki nĩ tondũ wa kũiyũria rũtha in fact na ndũngĩrwo atĩ na mũkwandĩki ona gĩkorwo wĩ mwandĩkwo mwega rĩ nĩ wandĩka mũndũ mwega wĩra-inĩ ũkaigua ũkona ta athiĩ wĩra waku ũkũgũa nĩ wĩra wake gwĩbanga gũkorwo akĩmenya atĩ nĩ ũgathiĩ rũtha na mũndũ agĩthiĩ rũtha rĩ nĩ wĩragwo atĩrĩrĩ nũ ũgũkũrutĩra wĩra waku taguo handĩkĩtwo jaji no aratuire igoti wa jaji wa igoti ria Mombatha wetagwo Justice Monica Baru araugire atiriri it is the employer
riu no mwandikani Kamau, you have a duty to organize and allow employees to take their annual leave. We mwandikani ni wagirwo kubanga ni wira waku gubangira andu aku a wira rutha. Yes. Adakiona riu mundu nekwenda andu mekwenda meitaga riri reliever. Na reliever ni kuga atiriri wathi wira ini ukoera kambuni atiriri ni njui wira ucio mo githiji arutaga kana Kamau arutaga no nyende muhe kibaro kia reliever nigetha hindi athie rutha ri tita guku aundo mathi maguku turio hau kando ri Kamau ndio kenagia muno haya tita guku ukagwa maundu macio igoti ni kiria KWS ni rigite ni kuongerera mbeca iria tuririha kuingira riri kundu gwito mihara-ini itu ya nyamu cia githaka guthi kuona paki guthi kuona ki nekega ni kuongerera he mundu rathire igoti-ini ende akuria turariha mbeca nyingi no he mundu wandumiire rate icio ciothe tuka message iyo ha WhatsApp mundu ucio thigoti-ini arerirwo atia arerirwo tondu riri KWS ri thirikari ni rendaga kuongania mbeca nigetha yone kindu ciringi bilioni 12 iria ina cio deficit yao ya budget ile yao riu ni igoti ni rareganire na uhoro ucio nomenye mbeca ici rega kwambatirio kana turega kurora thogora wa kuingira park-ini citu miaka 20 mithiru kaundu gothe Kenya weka no nginya gathio gatoro igoti-ini na igoti na rĩo rĩticeragĩrwo kuheana order by the way igoti ri ni haraka na no nginya igoti rite uri areuga okay gathiti no ndikonete no ndungi Mr Githenji tiga hi undu uria ungikorwo na ndirona ino ndungi muingi katuna katuni ni kega page 16 katuni ni kega umuthi ni kega ni gekira twana hena twana by the way katuni kwa muthi ni kega na riu ni kira kiama kia ri atongoria yothe mehato ni atumete atongoria for example ri o mundu ena kaundu karia oikaine nako na kwende niki kiratuma makona kigutha ni twiciana matigekiritwo riu ni wana ndona ona tukuo atiriri aca Kamau andu aya mehetwo igutha tondu riri na makaheo tumahiga twa guikia no he mwe wina wiper na mwe na kirauni riu ri haria rugongo ri ni bica maita meri bica rugongo ri he mundu ratara na uraheana mataro hau akauga Kalonzo ngai avoid bad company ndutige ucera na andu aru Kalonzo ndutige avoid bad company oyo ge hakena kamura Kalonzo aga nowe welcome to better company nduke Kalonzo ndutige ucera na andu acio tondu aria meguthakaga na igutha kubio no yo na kigutha andu ingi magitaga fair kwi magitaga fair yudi kwani mugitaga atia no yo na kigutha nda kuriga twagitaga atia na githungu no kigutha he undu gitagwo na githungu muthugu ndagitaga kigutha catapult atigana na githungu njo by the giki gya gwiko arero atiriri ru uyu ramwira ri kuria rugongo rako kuria andu marakia ndoro na guko thi kuria andu marakia ndoro ru nagwa kiriga atiriri better company na bad company tofauti kuria rugongo makirwa nginya na thaburia no na thaburia hau mahe mundu ina thaburia mutu uyu kinake macoragwo uru uriku uyu tukiria hau Kamau nikio ngukuragia kana wona atoko na muoyo Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforest, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Ni uretha mabati mena hinya, magemu na makwihokwo ma kugita nyumba yaku. Ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills. Tuthondekaga mabati ma gutura, magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na ruwa na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda ria mathaa 72 turire thimu 0746 667 456 kana utucerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Dial *811*415# to get Mwala as your skiza tune. Uri mwega, jitugo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena meri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gundo Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 550 Kamakis ne milioni 1 ona kuonya hururu gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurira thimo namba 0721 077 077 Rauto Shere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Atiriri, Jerry ni araregire kuinduce labor. Arauga eterere labor mwanerehe. Ndaiga ndigweterera. Nithukitie ritwa riaku muno thiini wa SACCOs shortly. Mundu ngithura. Nigere, what makes you think at this time it will work na hede ngine yake agire kwa wako? Yes, kama unatoka Jamhuri ni Brandon. No alikana Brandon. Brandon Dubai. Brandon Maore Dubai. Dubai na toga itheka. Mwana ke ucio ni athire wega Dubai. Good morning Brandon Dubai. Brandon nasalimiwa mpaka na Karanja. Kateo. Karanja meki nasalimia wewe. Wote hapa rushini. Gutama ntomurume. Hata Gibrono. No ngoge. Fanya kazi. Brandon ni athire wega. Brandon na hapa na kidogo hapa. Karabati hiyo. Huyo alitusaidia sana. Niweka hapo. Huyu Njoroge ndiye alikuwa na mura pale weka hapo. Sawa Brandon Maole ndo bai. Huyu kama alikuwa Azimio sana. Aya, nimeweka Cocaine Highway. Kuratika muro itathikiriria ndeto si kumakia. Gogo ekogwo mwana kiomwe wa miaka 28 uretwo Damata dos Santos.
Niki Damata dos Santos eka. Uyu Damata dos Santos ni akoragwo na passport ya Britain. Koguo ni British passport holder. No athie kuwa uri akwenda. Egwe koguo kahitukira kiharo giki gitu kia ndege kia JKIA. Giki ndakwira kihana kigigi gikwandwo gwakwo ringi. Ntagicego kia bu. Ya nita kundu kwarithagio ngoko mwene agetiga kureithia. Riu Ndari kana nachigo icio. Ona kĩumba kĩa ngũkũ. Ciaga cia ngũkũ arafu mwene agĩtiga. Ona ikirekererio nĩguo kĩhanja gĩkĩ kĩhana. Haya mwanake ũyũ ahĩtũkĩire kĩharo gĩkĩ kĩa ndege. Akĩhĩtũka agĩthiĩ gũnyitirwo kwao London. Kumbe anyitwo nĩkĩ? Taima kamũhĩtũkĩria gũkũ gwitũ kĩharo kĩa ndege ena cocaine kana ndawa cia kũrebia wa cocaine. Cia mamirioni ma mbeca na ndanorio kĩharo-inĩ kĩa ndege. Ndangĩoririo tondũ rĩrĩ arĩa marĩ mamũrie rĩ nĩo mamũteithirie kũhĩtũkia ndawa icio na ũngĩrora mbica ici ciothe ciĩkĩrĩtwo ndeci-inĩ cia CCTV nĩ ironania andũ mena uniform kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa ndege magĩtua atĩ nĩ mĩrigo marakagua na mũnginya akamũkuĩra kamũrigo gakahĩtũka wa gĩthĩnji ka ndawa cia kũrebia mũthemba wa cocaine cia mamirioni ma mbeca igatwarwo London Ingeretha kuma gũkũ gwitũ JKIA East Africa's busiest hub gũtirĩ kĩwanja busy ta gĩkĩ gitũ Uganda ti busy Tanzania ti busy Rwanda ti busy ta gũkũ gwitũ nĩ twacambithia kĩwanja gĩkĩ rĩu ngathĩti ya ndĩra marerorera ngathĩti ya The Standard thĩ ciothe cia mabũrũri cia kĩmabũrũri kĩharo kĩa ndege gĩkĩretwo atĩa gitũ gĩtagwo Jomo Kenyatta International Airport headline rĩga kĩhana atĩa is a cocaine highway haya nĩ ngathĩti Getheka mwiroreri ni ngwiraga rimwe kuringana ni ngoda kwira mwiroreri ni ngoda gukuhe warning mwiroreri ikira seat belt oha musifi kurathi na mbere na guthuka things will not be good and better ate turetwo kiharo gitu kia ndege cocaine highway ni kwenda cia kurebia iragerera ni highway ukaga uhitukite na murigo waku wa cocaine wathi kunyitirwo ruraya kurahitukire cocaine cia millions of shillings mweri wetano na mundu ucio nginya arateithio gukua mundu uyo ni maabitha ni mwandu mena uniform murigo rathire kunyitirwo ruraya wa ndawa cia kurebia cia cocaine cia millions of shillings rugama page 2 hanini ndigukuiga muno nyamarigo niye nenyuaga joy nanyuaga niguo ndikeria marakara nikuona ciana imwe na maitho manene na riu uri na nda na nduire thabarĩ haya page 2 ri knife condom HIV no rikana last year ri yes. Riu ni horo wake hamuno last year ri na kido last year batwani ri ndikwari na ciko cia tuire tutonini kuragwo wathiari kaigwa koragirwo Airbnb kage koragirwo ngani ni arata ndaririkana riu uthuthuria wakairitu getagwo Scarlett Wahu ri no akaririkana muno kare koragirwo kuria Airbnb ha South B na gacokire kugwathikwo kuria Kamuru ndukora twikatiriri ni hari na mundu rogithitangitwo na na horo na njuraga na niwe urona haha etagwo John Matara na kuratuika atiriri ni kuonekanire matharaita ni kuonekanire riri condom gwicoka ukioneka kahio na kanyamu ga gwithima HIV indo icio ni cionekanire taduriri haya ni na mundu ni mwiri tucio mane tondu maciro wigotine ketutigena kajaji matu ketiro thuthurio wega ngikuo kiu ni kiandu na kiko kiu na giaturia ndiki muno ne aciaringi muno makurirwo ni tuiritu twao kindu kiu kitari kiwave no aririkana ndaririkana muno kwaja ginya arikana ginya muciari uria kairitu gake koragirwo haha ningi angairie na ndikanika sarani Roisambu ndakangi haria kiamba haya riu Njoroge ri murata waku ri page 6 murata waku chairman wa kama gya KANU Gideon Moi ri ni ararugama senator wa Baringo Gideon Moi ari senator rimwe ni chairman wa kama gya KANU riu ni egucoka kuo kurugama giti kia bunge tondu kuna githurano kia mweri wa 11 aya by then mweri uyu ungi tondu uria wari senator wa Baringo William Cheptumo ni ahurukire o mweri wa 2 mwaka uyu na gukianirirwo ru githurano ni giguthuranwo riu mundu gwetwo Gideon Moi ri wa kiama gia KANU ri ni eguthie kurugama giti kuu ringi
Athie kuo ri egutungana na Gideon Moi egutungana na mwanake munini ura turakorire wa miaka 31 uria warihagia puru Nandikana kurihia puru mundu gwitwo Jerry Mucebe ngimuria horo wa Chokman handu harathakwo puru no akwire ni kuga ati Chokman mundu uria riri hindi ya puru irathakwo ya kira kana yake ya mbeca ri ni hari mundu oyaga coka kandika ucio no rahiro tiriti wa UDA egucemania na mundu uretwo Vincent Kiprono Chemitei wa UDA yes acemania na Daisy Chepto Kimosop uyu ararugama mundu kiumbe ona hari ungirarugama independent witagwo Benjamin Chebon reke tugeterere tondu kora tuikeno guko nditimurano gatagate ka President William Ruto na Gideon Moi niguo niko arahura ndeto yo no rutarwa aikare ku maraiga atirire Gideon tried and tested no aria mataramwenda maraiga ati matikwenda horo wa family ya Moi gucoka no ririkana hindi atronia githurano gigiko kia nomination ire Jameno ni ndimite Jameno ni neto Chemiteire yashirire andu angi anana menda gatiriti wa UDA no gwituka atirire tururire turia tonini tondekaga ta turi eneri naririkana ndaririkana muno siasa cia Baringo ikoretwo ikidominate ni rurire rumwe rwitagwo Tugen wa Moi rurire tungi tunini to minority okay ndire mukinyu wa gutara Gideon Moi no korwo de mukinyu wa komutara ri Gideon no level ya presidency ritu wa gitegeke korwo ne de mutare riu giki agiatigira aya rugama tuthie page 7 ni hongothie page 7 ire he mundu rathiite igoti-ini gwita guthitanga Rigathi wa Gachagua maramuria ke moria mwana wa Gachagua ke maraigite atiriri ati Gachagua ri na Gachagua tirito ria guthakirwo etiguo ni mundu mutongoria Gachagua ni mutongoria wa kiama kia DCP Gachagua ari deputy president wa Republic of Kenya na gitikio tukakegete ari mubunge wa Mathira no ucio wathitanga Rigathi wa Gachagua urarite kumutitanga akiuga ati ni aregete kuri hariri ciringi milioni cia 25 cia apartment ya nahuthira kana guikara no rume mundu gwitwo Gachagua agakombora apartment ati na ndarihe ru Gachagua kugerera mundu gwitwo wakiri wake gwitwo Moses Mabeya araigire he dismissed those claims ni guteaniria and insisting that he was a stranger to any arrangement Njoroge tatu hendeto ici wega korana ga story we karari kuo nogakona nginya mitandao-ini ka mundu thita igoti-ini kuga ati Gachagua ni aregete kuriha milioni 25 cia nyumba na ikara kana hihi ahuthirite kana hihi anahuthirwo niwe we tondu kora rugo atikatiriri ndoyo na ndacio marerwa a nyumba na acio ni meguthitangwo ni kuhana ta marenda kumuthukiria ki ritwa tegire gutikirita kiu cira wigoti-ini ri tunaachia hapo hatupiti na mwirori umenyage kira giatuma tukwire cira wigoti-ini ni ukorwo wi muru muno tutikoneke ta turaheana kindu ta merits and demerits cira utiragwo ni riri ni kira gia thio haya tuthie page 8 Kamau giki nikio kinyururi kiria kinene muno kia Gen Z niguo kinyururi nikimeka Gen Z ni marenda gwaka thibitari no ni mararega guthi kuoya kura maraiga ati kuria kura iroerwo ni kuraihu no matingio no ni marona mbia cia guthi uthaya gwa Kaluma maruga atiriri anaiga ni ndi guku ri ndituka ndi wa Njaragwa tuka ndi wa Naikuru aiko kura itiroerwo wa Nyororo hari araneti kwa Kamau araneti ri iroerwo ringi Naikuru town ri ni thogoro muno kuma Naikuru town guthie kuoya kura no ni raithi muno kuma Nairobi kana Naikuru guthie uthaya guteithio mwe wao neguo kinaya kiretwo kinaya riu ri ni maretha mbeca ciringi bilioni 4 make thibitari nimesikia majenzi kuna vile kuna plan ya kujiundia hosi yetu marenda kuyakira thibitari yao ya shiringi bilioni 4 na ni marahothithia mahothere Njoroge wahota ni majetia bia niko kema support nigi support ga marenda gwaka thibitari yao ndiria kuleta ne agency maginyerete makajare marenda kuheo kanya ga kwiyaria they will come here na maarie na meyaririe na ndimeraga agency mwitikire mumire muthie mwekura na mwethurire andu anyu na mukorwo na agency 80 nigetha haria keki irengagirwo ya bururi muone nginya kahiu kanyitagwo no na rimwe ogetia munene okamwira ata hii nataka kuona vile inafanywa no maundu maingi matingikwo wina nja agency ni andu a miaka igana ni matakinti miaka 30
Mundu kinti meka data ta Jimire. Tijenzi. Hera hau metha-ini yo. Redia nyina Joy Tijenzi. Maseti Joy, Masejero Tijenzi. Kiprono Tijenzi. One hao mumepita. Loko modo Jenzi no ganya bro akafu. Nyaburane mo. Kene waia. Nyabura dare hau. Nyabura dare hau. Nuge otuta na kera. Oria ne Gen Z. Oyo mwana ki otogitonga wa boy. Na Kate Modoni. Ono. Gathoni waje hiya. Gathoni waje hiya. Gathonisha. Oyo mwana ki oyo wetagwo Boshi. Ikua. Acho no ndemekere hau oguo. No Haruni. Haruni. Wanyabura. Goiteka. Ona wasini ya Jogu Tijenzi. Yes, yo Tijenzi ne to right. Ka iduru to rere to junior elders. Ndio to junior. Rule ni mara training. Yes. Hosi moja genje. Kila kitu itakuwa bure. Imagine. Ndio mara meguthondeka thibitari mwejega muno. Na rimu yake ndakuwa ndio hosi moja genje. Na itakuwa kila kitu itakuwa free. Ni mami yake na nitugokiona tuthi page 9 ni Njoroge. Taigwe na mara igire. Ona niguo ngwika riu ndamenya kigo gia Shengi. By the way ni ndirathoma Shengi haha Mimi kwanza wanidunge pay bill. Nitume simiti yangu moja. Kama nigwa. Because wanidunge pay bill. Aya tudide to igejero. Haja nzito betukwehera. To betika kwehera. Nikola chikatirire Gen Z ona muke ciregia kwa kathibitari ya niriguo gathitira mwira. Na inspiration yo mwena yako tagwika maundu mwe hamwe. Huthira ikanya gaka mu mobilizane ona nyumwe kura. Take oyai forori. Oyai forori ni wanyu. Kana magutara ke gorie. Kiuria kihuthu. Gorie kiuria kihuthu. Uria. Taiga Gen Z dakinyeti miaka igana. 30. Tiga na miaka 28. Niguo waiga. Haya. Raila Odinga na miaka igana. No aga 80 no 1945. Haya. President William Ruto na miaka igana. 50k. 50. Rigathi Gachagua na miaka igana. 60. Yakinyiri 60. Kalonzo Musyoka na miaka 72. Martha Karua na kinyiri miaka 68. Nuona riri ni amena ihinda iraihu ria guthoreka bururi wao. Ora wiha aria ndagweta ri ni akugaidi ariku. Ndo nyita aya kururi kwiragwo mukurugaya wonie muruna no ndungionio kugaya utariho. Ndungionio kugaya wina kuunja ukinegena ugaya kura. Kariki utana gweta Dede Nyoro nake no na Gathoni wa Mucoba kariki utarama gweta na Babu Owino na Eric wa Mubi ngugaga aria makinyitie rumu yake mithiathi yangu ngugaga aria mena miaka 50 guthi na iguru ri me mbere itu Njoroge tutithuraga miaka rira turathurana ni renda ku encourage Gen Z atiriri no maremwo ni kiria kinene tondu kiria kinene kirabatara experience igia president guthi na iguru ma ukiremwo niki Asha. Atiriri. No ngikoyo na miaka ya president uthura miaka 35. Ni itini kane 35. Aga tene constitution yuga 35. Yeheririo. Kogo ne kuma 18. Aga tondu tene president tukire president utane na miaka 35 plus. Riure agikohe mundu na miaka kibao na nerenda kurugama ri gitigia president ndure kia rugame wa mugiria niki ndi na thina ndega atiriri o to gitigia president magi gukoma makirora muno iguru no na gitigia kiki ite ici cie guko MCA abunge na senate maundu maingi matituagirwo state house maundu maingi nyumba ici riro ri ni parliament Gen Z ri ndirama encourage maigire county assembly na maigire kundu gwitwo bunge nigetha kuria kuracirirwo na kuria kuratuo matua maramahucure twithibia kuria cio ngene mena miaka 60 ni akura kuru ona koro twaheo miaka igana ri ungitara miaka ria matigitie gukinya igana na were tigitie gukinya igana ri nona mena wewe Gen Z no ena ihinda iraihu na matua ma bururi magituo no agigukorwo ho tondu no gukorwo kuo kahinda karaya ugo niguo ngoda kuga ndiuma no ndu negura ke gori ke uria who has failed Kenyans ni mawatho maitu na kurumirira mawatho. It's our way of uria twathagwo mawatho maria mekuo magutwatha na aria mama implementers nia mawatho mathondekagirwo bunge implementers ni maabitha thirikari to taru twari na hatu kiona atiriri ati SHA ni rarega kuriha mundu na SHA ri ati ginya pre-authorization ginya maundu makira ni mararega tareke gori ke uria ke ngejero tuna matha bururi uikaire ati atha ici ni kwega kana ti kwega
tikwega tikwega mwena ũrĩkũ andũ arĩa ndĩraria nao rĩ maranjĩra matira kĩndũ mũhuko okay haya kuma rĩ kĩndũ kĩagire kuma rĩ nĩtagĩkoretwo kuo gwa kahinda karaya no rĩu haha gĩkarika makĩria tagariko njĩra nĩta kuma rĩ ũguo kĩndũ kĩagire mũhuko nĩtani hakwa njanjĩtie kũigua ũritũ biũ kuma 2020 nginya 2025 kuma 2020 ũgakora atĩrĩrĩ ũrĩa watigagia kanyamũ rĩngĩ na mĩaka ĩyo na hau thutha ũgakorwo he kanyamũ ũratigio kata gwĩka ũndũ nako rĩ kuma 2020 hĩndĩ ya covid rĩ nĩ kĩnjuge gũtikoretwo gwĩ kwega nĩkĩ kĩngĩkorwo hihi gĩacũngĩrĩirie ũguo hĩndĩ ya covid no understand kwarĩ na covid na no understand kwarĩ na ng'aragu rĩu nĩ kwĩna bũthi no gũtirĩ mbia ũrakora wĩna mbembe cia kũigana no ũngĩrwo ũgũre kanyama ga kũrĩa mbembe icio gũtirĩ kuma hĩndĩ ya mũthũngũ umire gũkũ rĩ kũrĩ kwaga andũ ethĩ aca matũire kuo ethĩ acio marĩ kuo rĩ nĩ atĩa mekĩire bũrũri ũyũ andũ arĩkũ andũ ethĩ tondũ kwa andũ ethĩ matirĩ maga ona ithuĩ ndũhende twarĩ ũguo mĩaka ĩyo nĩ mũndũ mwĩthĩ kaingĩ akoragwo akĩgeria gwĩkinyĩra na gwĩkinyĩra ndĩramini atĩrĩ gũcaria science mamitaga science gũcaria atĩrĩrĩ sasa nitadonina hii life yangu hĩndĩ ya Uhuru ararĩ president rĩ nĩ kwarĩ youth na akiuga atĩrĩrĩ nĩ time bomb hĩndĩ ya Kibaki arĩ president rĩ nĩ kwarĩ youth nĩ hĩndĩ ĩyo ndarĩ youth hĩndĩ ya Moi nĩ kwarĩ youth Moi ndarĩ mwana no ndokĩonaga arĩa makĩrĩ mbere itũ hĩndĩ ya Mzee Kenyatta kwarĩ youth tũtiarĩ aciare page 9 rĩkĩratika atĩrĩrĩ Uhuru gũcoka gwake rĩ kwagayũkania Jubilee na kwagayũkania bũrũri na mũthuri ũyũ Kamau rĩ nĩ hoya Ngai ngagĩa kanya ga gũikara thĩ nake no karĩoneka kwa hinya wa Ngai president Uhuru nĩ onaga kũraihu mũno no no gũikaire ũguo nĩ gũcira areciria na kuona haraihu no rĩ kũratuĩka gũcoka gwake rĩ kwagayania Jubilee tondũ Jubilee kwĩna andũ matarenda marauga aritae haya bũrũri naguo wagayũkana tondũ kwĩna andũ marauga aritae atĩ Uhuru rĩ eke ta Moi kana Kibaki arĩa maritaire no mũndũ ũramwĩrire Uhuru ena mĩaka igana nĩ wa 60 nĩ wa 61 tũkĩgĩa wĩyathi nĩ mũnini na watũri nĩ oigĩte he's too young to retire Kibaki aritaire na igana agĩkorwo no ũririkane na Moi aritaire na kwĩ 90 kĩndũ one ũngĩra atĩa mũndũ wa mĩaka 64 aritaire aikare ũguo he's too young to retire na nĩ mwerirwo ũguo ũmenye president ũyũ nĩ athũkũmĩte mbeca koguo ndaragio nĩ gĩa kũrĩa koguo rĩ ena mahinda yes rĩu akerwo nĩ ũreka ũru areka ũru nakĩ anga ena kĩhoto gĩake Uhuru wa Kenyatta gĩa kwaria nĩ mũkenya ta ithuĩ nena right nĩ mũrataka Maina kama ndarĩ aikarĩ arĩtungatire mĩaka igana atungatire mĩaka 20 na kĩaraiga atĩrĩ tarĩu angĩka kwĩra andũ nĩ kũmũruma maramũruma akamwĩra atĩ werũ nĩ ũkũrire no Uhuru nĩ mũkũrũ nĩ nĩoria nguga ti mũkũrũ na rĩu gũka gwake nĩ gũkũgayania ũguo bũrũri nĩ mũgayanu nĩguo kũratuĩka tondũ kwĩna andũ marauga atĩrĩrĩ Njoroge Uhuru aritae rĩu atige kwaria aritae rĩu na angĩ makamũra atĩrĩrĩ taniĩ ugĩrĩria biũ aria rĩu nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria yes nĩ hĩndĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩorota nĩkuo kũhana gũtariĩ mũthuri ũyũ ona Jubilee tũkĩgayũkanĩte mũthuri ũyũ tondũ akĩthurwo etagwo Kamwana kana etagwo Kamwana no arikana agĩtwo Kamwana ndaririkana mũno mũthuri ũyũ nĩ mwende nĩguo ndakwĩra Uhuru nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ na nĩ mũndũ ũkorwo etereirwo ekuga atĩa na nĩ aragia rũthiomi rũrũ tũraria nawe Njoroge nĩ oĩ bũrũri ũyũ rĩu andũ arĩa mamwendete maramwĩra atĩrĩ president wa ona woka rĩ twakena mũno nĩ gũka na nĩ tũkwendete arĩa mamũthũire rĩ kana mamũhũraga rĩ maramwĩra atĩrĩ wona woka hata gũthũkia rĩtwa rĩaku rĩega igwe supporters are cheering his return to politics while critics are warning him of a legacy risk wata gũka mũnene waingĩra ndoro-inĩ na ĩkuo rĩ wata gũthũkia rĩtwa rĩaku rĩega tondũ nĩ arĩ kĩndũ gĩa gũkorwo atĩrĩrĩ nĩendetwo no ngenda kũmenya nĩendetwo rĩ no nyende president Uhuru Kenyatta tondũ ndamwĩta president tondũ he'll always be a president agerere Uhuru highway magũrũ
Handu mamwendete. Riu arero atiriri. Imagine president kana president wiki uguo muthenya umwe ukirire haria haitu Kiambu maguru. Kana thi haria kirigiti urugame uguo na ndukageithie mundu we urugame uguo wone uria andu makoragwo makoiyukitie. He mundu uramutara. Akamura atiriri. Nona ndeto no Mount Kenya. Achagure mundu umwe. Amune muthingi. We nginengera hu. We ni ndiwe tukiri na Rigathi wa Gachagua hau. Tukiri na Ndindi Nyoro. Mutumia no aneo. Gathoni wa mucobe hau agikono aneo. Twina governor. Mwangi wa Kĩũnjũrĩ mutongore wa TSP. Twina mundu gwetwo nungi governor ni wa iguru. Niguo. Kweli. Governor ni wa iguru. Twina governor Kimani wa Matangi, governor Irungu Kang'ata. No aneo. Arore umwe wa andu acio amwire niwe. Ona ukire na uria wari governor wa Naikuru wetagwo Lee Kenyanjui. Ona iyo nanie. Kariki mutu ndaraga ona ni ndikire wa nyumba eno. Arore ugu ane mundu uyu. Bara ici cioko ithire Njoroge. Bara cia mithigi Gikuyu ni ithire. Cia King'ipini ikinya muico. Ane umwe. Nito warikia. Turekeria hau. Ni tondu icio ngene cia mathako ni ugutuhe. Cia mathako ni ngwirario na ira president he cried. President wa bururi. Niki? He cried. President arari riri ngira wiregi. Aroka gucererwo ni riri. Arokete gucererwo ni andu aria mari kuria Tokyo Japan mahenya. Ati araigwa akuo ni uhoro ucio. He cried. No, ndeciragia cried ri. He did not weep. Ni gikeno kiraingihire. Nĩ mũndũ arĩra nĩ gũkena. Ũngĩkena gĩkeno gĩkĩra rĩ. Gĩkeno kĩu nĩ maithori nĩ mekaga atĩ. No nake akĩrĩ mũndũ akĩna mawĩigwi. Akĩrĩ mũndũ otaithio. Njitekera ngũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku makũrĩtwo Mũrang'a. He ya Mũrang'a nĩ ngũmĩ. Ya Mũrang'a nĩ andũ akwa. Atiriri. Nĩ mũrutaga wĩra wega mũno mũna Kamau. Nĩ rĩu ndĩrerwe. Wĩra mũthaka mũno. Tũtingĩtigithia kũmuramura magathĩti. Asante. Jeshi yothe ya taxi kũrĩa Mũrang'a rĩ ĩrauga Inoro rĩtũre. Amen. Jeshi yothe ya taxi kũrĩa Mũrang'a. Taxi na bodaboda kumwe na Mũrang'a. Na niĩ njĩtagwo Mwangi wa taxi kana Mwangi wa KBK kũrĩa Mũrang'a town. Asante Mwangi wa KBK Mũrang'a town. Ndũmĩrĩri yaku nĩ ya Kenya. Mũndũ othe rutaga wĩra wa taxi. Mũndũ othe rutaga wĩra wa bodaboda. Mũrang'a, specifically Mũrang'a. Handũ-inĩ ha gĩtĩo kĩa mũndũ wa taxi wĩtagwo Mwangi. Mũgĩe na mahinda mega. Thank you. Na aratũmire kadeno ya ngano cia nduthi. Nĩ wega ũguo. Julius Kareithi wa Munene. Thengio nĩ tukonana Jumatatu gũkũ. No Sunday nĩ ngaikorwo Ngogoyo. Kũrĩa Inoro FM thaa 7 cia mũthenya nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Asante sana.